Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka gĩa kĩama kĩa Arutani NAT kĩa arutani a kaunti ya Kiambu kũrĩa mokireire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ ũndũ wa kũheana kandarathi ĩgiĩ motungata ma ũrigitani wa arutani kũrĩ kambuni ya insurance ya MINET Kenya, makiuga TSC ndiamakuruhanirie mbere ya gũkinyanĩria itua rĩu. Arutani aya matetete na gũkĩrĩra kambuni ĩno ya MINET Kenya makiuga ndĩkoretwo ĩkĩmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wona marwara makoretwo makirihira motungata ma ũrigitani na mbeca cia mihuko yao thengia wao gũkorwo na kandi ĩrĩa marĩhagĩra ya MINET ĩmarugamirire. Was told they cannot clear until 24 hours plus, and I had to pay from my own pocket, and following up to get the payments to have it reimbursed, it was not possible. Now I'm just asking a very simple question. Why is it that I have to go to a hospital under a cover of MINET and I have to be subjected to 24 hours and it's an emergency? So what would have happened to my son if I didn't have money in my pocket? Nĩ morĩtie kambuni ĩno ya insurance ya MINET Kenya ĩkorwo ĩgĩthuthurio gũkũ makĩenda ũheani wa kandarathi ũkaigagwo kĩng'ang'a-inĩ na makaheo mweke wa kũheana woni wao. According to my own opinion, when some of those agreements are done, zinawekwa online tunaona, so that we actually know how to go for this thing. Arutani aya ningĩ nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mũbango wa gũtangĩkagĩra arutani kĩmeciria makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũhutĩtie arutani aingĩ na harĩ bata ũtangĩkĩra ũrĩo, makiuga mbere ya mũrutani acenjetio kuma thukuru ĩrĩa arĩ akambaga kũrorwo ũkinyanĩru wake kĩmeciria. Sasa walitoa huko nimetransfer problem from Tinanga model to Bashiri, sindio? They don't solve my problem mpaka saa hii. Na mimi naumia. Kila siku mimi naamka 6. I'm using 150 per day. Na salary yangu kidogo hivyo. When it comes to the mental issue, it's a very, very serious issue. And unfortunately, either some of us as head of institutions, we also need to have some programs on how to handle some of these issues. A mental issue that is not a teacher who comes and probably they have a mental issue. Sometimes they are subjected to be like they are rebellious. And yet you don't know what some of these issues they are going through. Munini wa mwigi kigena wa NAT Kennedy Nyamwanda nĩ atũgĩrĩtie kwandĩkwo kwa arutani makĩria gũtangĩkĩrwo nyihu ũrĩa ũkoretwo kuo na oho kwendekithio rũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ ũcokio kũrĩ thirikari nene. We want to thank the government for actually employing the teachers which His Excellency the President promised, 32,000 and 20,000 more. Advertisements have been put in place. They will be employed this year towards the end of the year. Well, we have a problem still of understaffing, and more especially in junior secondary. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwirore. I'm happy to learn